Ndoragire kuma itora ria Kanjuri Karatina Nyeri ni mutumia uikarite njera miaka 15. Mutumia wina rugano rwa mwanya ende ni rugano rwa gutua nda. Jane ekorire njera thutha wa gutabania ngero njuru ya uragani iria yamucungiririe kugathikwo kioho kia maisha njera. Jane arambiriria na kundariria uria mucii wao wari kirorerwa, mucii waikarite na thayu, nyina, ithe na muru wa nyina nake. Ndamumenyirie mutumia mwega na muciari mwega, na niwe yo turerete kuma turi anini mena baba nigetha agigacoka guthi kugia mutumia ucio. By the way, mutumia ucio no kire muci na ciana ngima, koguo ithuĩ na tutiui kurerwo gwa ciana icio ciake kana gukura gwa ciana icio ciake. Okire ena mutumia wina ciana ngima, koguo na tha icio na ngiari uguo ndingimenya kana ciana icio ciari cia baba kana itiari cia baba. Ende ithe uria wambire kuma mucii kwa ihinda ria miaka kihiri ni ahikirie mutumia wa keri, na au family ino ikionekana kwambiriria kugia na thina uria wacungiriirie nyina kuma mucii wao na ciana ciake na gutigira mucii mutumia wa keri uria wahikirio ni ithe. Kuma turi anini tureretwo ni mami na baba, baadaye riu niguo mutumia ucio acokirie agiuka thutha munene turi andu ndina 13 years niguo mutumia ucio munini acokirie agiuka mucii. Niguo kamucii baba agitu introduce kuri we, agitwira uyu ni maitu wanyu na arikaraga guku. Mami akimunyita ugeni wega, no thutha wa kunyitwo ugeni ni mami agicoka akihana taramuhingica muthuri, ndarenda nginya muthuri ingire kwa mami. Mami akiona ni marahingicana akiuma riu agithii buroti. Mami niwe mukuru, riu akiona handu ha gutinda makigia nari ambe ikari hanini agithii riu buroti. Mutumia uria wa baba ucio munini ri agicoka kwao, agicoka no mumiru, agicoka kwao Miru. Riu ndina twana twakwa twiri na ndina ihu. Acoka ku Miru ri baba agiuka kuria ndakomborete, akinjira riu ri ira mamu wanyu mucoke mucii tondu ni ona ndiamuingatire, no we wekire atia, no we weherithie ni hasira ciake. Ngiuka ngi confuse mami, twina my brother, ni munini na ndari na brother, no nake ni akuire. Ngiuka ngira mami ngira my brother baba ni arokire mucii na aranjira turi mami acoke, ni arokire gwakwa na aranjira turi mami acoke mucii. My brother akinjuria riu urenda mami acoke ku mucii na ni arathi kuria agathumbuka hakiri. Ngimwira aca mutumia ucio ni arathire, my brother ndaikaraga ku mucii, ikaraga guku Nairobi. Ngimwira aca mami munini ni arathire, koguo mami no acoke mucii kare na baba, aikarie baba tondu ndire ndona thina wa mami na baba. Thina wokire mutumia ucio ka niho mami ambiririe kugia stress na nginya kihana tagia nginya depression. Hihi ni atia gwacokire kugithie na mbere? Acoka mucii tuikara miaka 3 miega fiu tuikarite na thayu. Niguo mutumia uria munini acokire riu agiuka ringi, akiuma Miru agicoka mucii ringi. Acoka mucii niguo riu nginya okire, yani baba agituika nginya taguruka, ndarenda nginya kuona mami handu, aramona akamuingata, amona handu akamwira we uma mbere yakwa, kinya irio ciake ndararia, gutiri undu arenda wake. Riu mami agicoka buroti ringi. Acoka buroti ni ngugitigwo ku mucii ngithie na mami ari na ahanite tari na depression, alafu ni mundu wa asthma, ndiendaga kumutiganiria. Uguo ngikuwa twana twakwa hindi yo ni ndagie nginya kana gaka gakwa gatatu na twacoka buroti. Twacoka buroti niguo twathire tugikaranga ku buroti iyo. Mami akiona mucii marwa, ndikani wi marwa, akiona mucii marwa, mucii wa mundu wathiaga ruraya, akiona mucii ucio akiacaririe mundu wa gutiga, koguo mami niwe wari hakuhi akio na agitigirwo mucii ucio. Mami agiuka muthenya umwe, agiuka ku gwakwa, akigira twana twakwa twiri, gaka kanini ndakora ni ndathiaga nako muno na ni ndatindaga nako wira-ini. Akioya tutu twiri agithii natuo marwa, na ndanjiri okire rucini ndiamukoririo na ndatutieranite kana ni aroka kana ndaroka, agikua twana agithii natuo marwa. Riu ndacoka ngiuria kazini yakwa ciana ithire ku, akinjira aca tata ni okire nakua nakua ciana nakwirwo murumirire marwa. Ngithii marwa, ngithii ngikora mami, ngimuria mami niki ukuire ciana? Akinjira aca ni nyonire ndiraikara ndi wika guku na ndagwitia ri ndungitikira kune, koguo ri ni ndona njuke ngue. Ngimena na riu urona guikara guku tari ku kwega? Akinjira iguku ni kwega. Agikinjira mucii ucio uri ikaraga na akinjira ikarage wika,
koguo akiona oke akue ciana nigetha imuikaragie. Ngicoka kuria ndaikaraga broti ngiciria riu mami ni anguira ciana na ni ndirona riu ni turagiana nake tondu depression iyo yake ni yokiraga na ni yakoragwo iri njuru tondu angiarakarire ni kaundu kanini ekunegena githuri kiibe ni ari wa asima arware githuri koguo ngiona na ikara kuu na ciana icio ri ndehotana nacio tondu ringi asima ni munyitire na ndehota gutungata ciana icio ngiona aca reke thi mucii okwe baba witu ngicoka kwi baba ngimwira baba riu mami ni arokire na arangwira ciana na ndirenda aikare na ciana icio kuu na nie ndini ndanoga riu ni gukombora nyumba ndirenda njuke guku mucii tondu guku ni kuo njui gwitu. Baba akinjira wi mwana wakwa na ni ndimwiraga mugunda uyu nakorwo ni munini no mwake kinye nyumba cia ngorofa na muikare koguo nakorwo haha ni hanini ri no mwake na mũrũ wa nyũkwa na acio angĩ make mutumia ucio ũngĩ munini ari na ciana 4 ari na boys 2 na girls 2 na mami ari na ciana 2 agitwira no mwake nyumba cia akinjira no mwake nyumba cia ngorofa haha na muikare koguo nawe wa muci uyu uthiuke kwanza wiki ate uthondeke nyumba haha tugithii nake mugunda agikinya makinya akihanda miti ina agikinya uguo akinjira hau ni haiganu uke wake nyumba uthicarie miti uke wiki atia uke wake kanyumba haha tondu ni ndamwire ndingikara nyumba ya mami istoshe nyumba yo ya mami kuma mami uma kuuri niyo ikaraga imwana cia mami ucio munini koguo ndiendaga handu turagiana nao ngicoka ngimwira ni sawa mami ucio munini akinjuria atiriri urenda gucoka guku muci ngimwira indirenda guka muci nini nogete ni gukombora na ndiwe ni ndahitanirie na ithe wa ciana koguo ri ndigucoka kuu gwake na ndigukombora nyumba ringi tondu ndina gwitu. Akinjira ni sawa ngithie ngicaria indo cia gwaka na ngiuka riu ndiharirie wega biu ndina kinya mbao ngiuka ngira baba riu ri ni ndoka ndirenda kwira cousin ciakwa muke mandeithie gukua mbao icio nigetha moke manugamirie nyumba cousin ciakwa ni nyingi na ni mwana ni ingi koguo ni mekuhuririra nyumba hau haraka ngimwira akinjira ni sawa ndaikaranga ndagika ta cigana ona ri muthee akinjita ringi akinjira uka akinjira na riu he undu ndeciria ngimuria ate na ngikora acenjetie mundiruo na thauti iria kunjaragiria nayo mbere ti we nayo ngimuria wacenjia weciria ate akinjira ndeciria uthie kwinyukwa umurie thoguo nu akoni gwaka ngimuria haya niki ningi gwathie baba akinjira coka kwinyukwa kuu marwari uthie umurie thoguo nu tondu ona kuu marwa ikarite ri no korwo ikarite na thoguo uthie kuu marwa umurie thoguo nu ngimera na githini baba tiwe underete na nie njui baba umwe ni mami ndere nyonie baba ungi nie njui baba umwe akinjira uma na ndakwira ume ndagikeno uthie ginya marwa uria nyukwa gukwira ugoka kunjira riu ngiuma kuu ona saida he tondia unyuire no kuma ndaumire ngithie baba njira uguo koguo kuma nyumba kwa baba ndaumire rimwe thiite nyingirite ngari kinya marwa ndathie marwa ngikora mami ndakinyire marwa hwaini kwari mathaa 8 ngiuma muci uguo ndakinyire marwa hwaini kihwaini kiega ngikinya ngikora mami ndarikuo na nginyona ciana gutiri ngimwoterera ndioe andu kuu hau itura riu ndioe andu koguo ndingiathire kuwe ni kuria ka nionetwo ngikara hau nja ngietera no ni ndamenyiria kirioko tondu ni ndakorire nguo ni nyanike kamba-ini ngikara ngimweterera mami agiuka kindu thinacara acoka tukiaria ngimwira riu ri ni ndoka mami akinjira kuhana ate ngimwira ndire mukenu nyuma kwi baba na baba njira njuke unjire baba ndu akinjira haya kaya nyito niki ngimwira aca ni ndirathire kwi baba ndiramwira nyonie gwaka na aranyonia na nginyona tha ici tungithii ni gukora miti handite miti 4 square kega haria nguthi gwaka no ndacoka guthi kumwira nginya miti ni ngurite na ndina kinya mbao na ki anjira njuke kuri unyonie baba nu mami akinjira we oi ucio niwe baba na ndari muthuri ungi oi we oi ucio oi kinywa niwe muthuri wake na niwe ithe wa ciana ciake
niĩ rĩu kuma hau ndingĩkwĩra nĩkĩ kĩanyitire kana nĩ atĩa ndeciririe kana nĩ atĩa gwathire ona ni mwenyewe ndiamenyire kana ona ũmũthĩ ũyũ ngeragia gwĩciria ũrĩa gwathire ngirigwo nĩ atĩa gwathire nĩ twararire na mami nyũmba ĩyo na hau kumania na hau tũtiaririe story icio rĩngĩ icio igĩthirĩra hau no kĩũndũ kĩrĩa kĩanyingĩrire ngoro ndingĩkwĩra nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ kana meciria-inĩ makwa ndingĩkwĩra nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ rũcinĩ gũgĩkĩarwa tene mũno ndaumire nyũmba ĩyo ya mami tene kĩndũ tuge kĩndũ 5 ndokĩrire ngĩharĩria twana twakwa na ngĩtuikie mũgongo tũtũ tũrĩ nĩ twathiaga kau kamwe nĩko gakuagwo ngĩmera nĩ tũthiĩ tukiuma mĩaka njũria ya thikũ ngĩmũra ndathi mũciĩ kwĩ baba no kuma hau ndokire he mũtitũ wĩtagwo Kĩhũrĩ ndokire nginya mũtitũ-inĩ ũcio wa Kĩhũrĩ na hau niho ndoragire twana twakwa tuothe mũtitũ-inĩ ũcio wa Kĩhũrĩ ngĩmoraga na ngĩmaikia irima-inĩ rĩarĩ hau rĩa maĩ. Ciana ithatũ itarĩ na ũcuke cikĩrutwo muoyo oro ũguo. Aya acio erĩ mathiaga na magũrũ nderire manyitane maingĩre hau irima rĩu na nĩ mwana ũrĩa ũkũmwĩra tondũ kĩrĩ mũciari wake rĩ ndoĩ kana nĩ ũru ũramwĩra kana nĩ wega ũramwĩra ngĩmera maingĩre ũyũ mũnene nĩwe wambire kũingĩra na akĩnjĩra mami haha hena maĩ ngĩmwĩra ũguo tu nĩguo ũcio mũnene anjĩrire ngĩmwĩra ĩĩ nĩ njũĩ hena maĩ ingĩra na akĩingĩra koguo aingĩra agucirie ũyũ ũngĩ tondũ manyitanĩte moko ũyũ ũngĩ warĩ mũgongo ngĩmohora na ngĩmũikia maĩ-inĩ macio no ũndũ ũcio wothe ngwĩka kibe niĩ ndiarĩ nomo hakiri ndiarĩ ũndĩ thaa ici. Ciana arandarĩria ũrĩa ciambĩrĩirie gĩthomo wega na iria ciamũkenagia na ciarĩ cigĩe na ũtũũro mwega thutha-inĩ. Ona ũmũthĩ ũngeragia gwĩciria kĩrĩa kĩanyitire ngaga tondũ wa mbere nĩ ndathokomagĩra ciana ciakwa ciarĩ cukuru ciana igĩrĩ na nĩ ndaciheaga irio wega biũ kamwe karĩ class 1 kau kangĩ karĩ natharĩ na nĩ ndamaheaga irio wega na nĩ mehumbaga wega na nĩ mathiaga cukuru wega. Nyina nake ona gĩko kĩrĩa kĩahanĩka akĩringĩka na gũcoka gũkua thutha-inĩ. Kuoyo hau oirwo agĩtwarwo thibitarĩ na ndacokire rĩngĩ ndahonire agĩkuĩra hau koguo nĩ ta shock yamũnyitire koguo mami akuire nĩ ũndũ wakwa gĩko kĩrĩa ndekire nĩkĩo gĩatũmire mami wakwa na mũtumia ũyũ akoretwo atigana na mũthuri wake kuona nĩ marĩ na ngucanio hau kabere na mũthuri eyumĩririe thutha wa mũtumia ũyũ gũikio ngono akĩgwatia nĩ oragĩrwo ciana ciake ithatũ. Athire na kĩriganĩrwo ũhoro na akĩhikania ona ndaikarire ona mĩeri 6 athire na akĩhikania koguo arĩ na mũtumia ũngĩ no ndakĩnyitwo nĩ okire na ndokire nĩ ũndũ wa wega okire kũnegenera kũndehera bunjo njera akĩnjĩraga nĩ ndoraga ciana ciake ndĩraregete kũmũtwarĩra nĩkĩ. Ithe nake ũrĩa ũrakuire ica ikuhĩ ndaigana gũka kuona mwarĩ njera. Mũciĩ ũcio witũ nĩ mũciĩ warĩ mũikaru wega mũno no kuma mũtumia ũcio mũnini oka gũkĩrehe thĩna gũkĩrehe ihĩngĩca icio maũndũ magĩũka maũndũ maritũ kinya andũ makĩhana nĩ maratengana kinya kũu mũciĩ koguo nao nĩ marigagwo ũrĩa gwathire na kibe kuma ndanyitwo baba ndokire kũnyona baba okire police station na akĩnjĩra ndangĩenda mũtumia ũcio wake amenye nĩ okite kũnyona. Ona ekĩte ihĩtia rĩrĩ mũtumia ũyũ athiĩte na mbere na kwĩrira o ũrĩa araikara njera gwĩcokera na matarania maingĩ. Famĩlĩ yake ĩkiuga gĩko kĩu kĩamatigĩre na kĩeha na gĩconoko kĩnene. Ndingĩtarania atĩ mweri ũcio ũmwe andũ 5 nĩ makua mũciĩ ũmwe gwatigara nĩ niĩ tu ndigarĩte na ndatigwo ndĩ njera na kĩoho kĩrĩa ndatigwo ndĩ nakĩo kĩbere nĩ kĩoho gĩa gĩkuũ ndohirwo kĩoho gĩa gĩkuũ 29 tukĩpardonwo nĩ president tukĩreho kĩoho kĩa life rĩu thaa ici niĩ ndĩ kĩoho-inĩ kĩa life. Niĩ ndanyitirwo nĩ kĩmako ndĩ ta cousin ya Wangui nĩ kũigua riboti wa mbere ndaiguire ndamwĩtaga mami tondũ okĩnderete nyina Wangui ndarĩ ho ndaigua ndarĩ ho ngĩũria nĩkĩ gĩatũma nĩkĩ ngĩra wa cai ona ndũiguĩte marĩa manene ngĩra Wangui nĩ aroragire ciana ciake Wangui nĩ oragire ciana ciake ithatũ na nĩkĩo mami wao aramakire na akĩnyitwo na agĩkua. Ũndũ ũcio nĩ twamakire mũno na ũndũ ũcio ũkĩrakara tarĩ gũtirĩ mũndũ wakenirio nĩ gĩko kĩu tondũ
wa mbere Wangui ni astrangorete na ciana icio, mamu wa gastrago na ciana icio, twarigirwo niki giatuma. Hihi niki kingituma mutumia orage mwana kana ciana eciarĩire? Kĩrĩa gĩatũmire mutumia ũcio eke ũguo ndiramenya piũ nĩ marakara, na ndĩrona kĩndũ kĩũru Mr. Kibe ta marakara, tondũ ona thweri kwanja itũrutaga wega mũno ciugaga atĩ hasira ni hasara. Niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, mũndũ agĩkũroga no akũheire kĩndũ ũrĩe na kanua, kana ũnyue kĩndũ, kana ũnyue thumu, no gũkũrora ũguo ta rĩu tũroranĩte ũguo Mr. Kibe ngwĩra atĩ nĩ ngũkũroga na maithori, wĩtĩkio ũcio ndirĩ naguo, ndiraigua ngĩtĩkia. No kũrĩ andũ metĩkĩtie ũguo atĩ ũngĩona mũciĩ ũrĩa wathũka-rĩ, kũrĩ andũ magereire na hau ũguo magĩũka makĩrora mũciĩ ũcio na maitho moru na magĩikia maroho moru kũu thĩinĩ. Mũngĩkorwo piũ nĩ mwĩtĩkĩtie Mwathani, ndirona gwĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Ona kũhana ũguo, andũ a bamĩrĩ yake marandarĩria nĩ mamũrekeire na marĩ na mwĩhoko nĩ akauma njera mũthenya ũmwe. Tũmohagĩra tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtehĩtagia, na twarora maũndũ marĩa Wangui ageire thuru-rĩ, nĩ depression yanyitire mũirĩtu ũcio. No rĩu tũgũkwaga kũmuohera nĩkĩ? Tondũ ona Ngai akiugĩte muohanĩre na Wangui ona harĩa rĩ nĩ arirĩte biũ. Ta rĩu thaa ici nĩ thiaga kũmũcerera Lang'ata na nĩ thiaga na twana twakwa. Warora mũirĩtu ũcio ũrĩa ararora ciana icio ũkona nĩ arafeel gĩkorwo nyawĩra twana tũu twakwa rĩ tũngĩrĩ tũnene, na nĩ ngamũiguithia ngamwĩra Wangui o ũndũ ũrĩ gĩtũmi na hau ũkinyĩte cokeria Ngai ngatho, tondũ wa mbere as a family ithuĩ nĩtũmwĩtĩkĩrĩte. Ndũĩ niĩ kwanja rĩrĩa ndaiguire ciana ithatũ ndoigire atĩ Ngai rĩu ũyũ angĩkwo atĩa, tondũ ona angĩũragwo-rĩ mĩoyo ĩtatũ nĩ ekũrĩha na muoyo wake no ũmwe. Rĩu niĩ kũringana na niĩ ĩngĩũrio, na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũratheka mũkarigwo atĩ ona inyuĩ mũngiuga atĩa. Rĩu niĩ kũringana na niĩ-rĩ, mũtumia ũyũ no ũria atĩrĩrĩ, kuma woraga ciana ici-rĩ ũreciria atĩa? Angĩgĩkorwo nĩ erirĩte, nĩwe gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩrekanĩra, Ngai nake nĩ ũngĩ nĩ wa mwanya. Angĩgĩkorwo nĩ erirĩte-rĩ na koiga ndekire gĩko gĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ-rĩ, niĩ no njuge arekerwo tu nĩ andũ a bamĩrĩ. Oima njera arĩ na mwĩhoko wa gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere na mũno kũgĩa ciana ingĩ. Ũcio nĩ ũndũ kwanza njĩraga ona Ngai wakwa wa matunithĩirie ndĩramũturĩrie iru ngĩmũhoya. No ũguo nĩ ndekire gĩko kĩrĩa ndekire na ndarutire ciana ciakwa muoyo. No nĩ ndĩmwĩraga baba ingĩkauma gĩikaro gĩkĩ ndũkanyime mwana ũngĩ, ndũkanyime mwana, tondũ ndĩ wendi mũno wa ciana Kibe. Ona mami ũcio wakwa akuire nĩ shock ya gũkorwo ndĩ mwendi ciana na nĩ ndeka gĩko gĩkĩ. Na anake anini ningĩenda kũmera biũ mũndũ ndagateng'erere maica, tondũ isipokuwa nĩ kũrĩa rĩngĩ ndahikire ndĩ mũndũ mũnini na ngĩgĩa ciana icio-rĩ, rĩngĩ ningĩagĩte na ningĩakuũkĩte hakiri na ngamenya maica makwa ũrĩa ngũikara onakorwo nĩ kĩũndũ ta kĩu gĩa kĩmũciĩ. Ona mũndũ ena matarania marĩkũ nĩ wega kwaga kũhanyũka gwĩka gĩko gĩa kwĩrira thutha-inĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya Njera-ini citũ.